Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũrehe nyũmba-inĩ yake nĩguo tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo kĩa kerĩ na rwĩmbo namba 72 na rũrĩa rũkũrũ 58. 72 na rũrĩa rũkũrũ 58. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania ũrĩa ũtariĩ, wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhu kono kagenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndarikana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire tũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũrinjĩ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, gatũragu magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ciugo cia gũtũtongoria kuma Johana 15 mũhari wa 5. Nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa wũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amu-rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega gũkũgatha na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga wee. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarahũra o ithuothe twĩna thayũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩnene kĩa muoyo Mwathani na kĩheo gĩa ũhonokio Baba. Nĩ tũragũcokeria ngatho, tũtingĩoya ũndũ ũyũ o ũguo na itherũ. Inagharimu mkono wako Baba sisi kuwa hapa. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ Mwathani, twakũhoya Baba presence yaku wambanĩrĩrie na ithuĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Praise team. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo.
Kaĩ heho ingĩhire ti nyingĩ. Mwathani agocwo. Tũrenda kwambĩrĩria kuga nĩ tha citũmĩte tũkinye haha. Tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ngũheo mũthenya mwega nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai, nĩ tha, nĩ hinya wake Ngai. Ngũheo kĩheo gĩkĩ nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ngũheo mũciĩ mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ngũheo kanitha toyo nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ngũheo ciana njega nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ndũkone hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ngũheo mũthuri mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ngũheo mũtumia mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ndũkone hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai, nĩ tha, na hinya wake. Haleluya. Tũinĩre Ngai. Tũina rwĩmbo rwa gũtũũria nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tũina rwĩmbo rwa gũtũũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wanokirie, akĩruta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkinyĩrio. Ningĩ akĩhe Roho wake agĩtuĩka kĩhore kwĩra nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire aracithe na magerio akahotanĩra. Yuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai. Ĩni ũcio nĩ wa gũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi, na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Oriba na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria na mũico wa gũtũũra thĩ ĩno. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire aracithe na magerio akahotanĩra. Yuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Ĩni nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire aracithe na magerio akahotanĩra. Yuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Ĩni ũcio nĩ wa gũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi, oigire nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Oriba na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria na mũico wa gũtũũra thĩ ĩno. Oi nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire nĩguo nĩ atũrũĩrĩire na magerio akahotanĩra. Yuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Atĩ ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩgĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani. Atĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire aracithe na magerio akahotanĩra. Yuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Atĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire aracithe na magerio akahotanĩra. Yuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai. Haleluya. Arĩa atiganĩrio ndungata ciake, tũũrĩra Ngai. Haleluya.
yotithanganagia. Ohora wa muoyo ndithanganagia. Andũ mũteteri moya nyaigire wagaya mwea ketendaga conorithio. Nyaigire wagaya mwea ketendaga conorithio. Nĩngakena tĩainda muona Jesũ. Na ndaigua coro waguo na ndamenya kuna njega makĩrĩtwo nĩ wakinya. Na ndamenya kuna njega makĩrĩtwo nĩ wakinya. Waitithero nĩndĩrirĩirie muoyo. Ona harĩ tarĩ hinya na Mwathani Jesũ agwete thoko caitani nĩhota. Na Mwathani Jesũ agwete thoko caitani nĩhota. Nĩngakena tĩainda muona Jesũ. Na ndaigua coro waguo na ndamenya kuna njega makĩrĩtwo nĩ wakinya. Na ndamenya kuna njega makĩrĩtwo nĩ wakinya. Waithĩnie wa itũũra na Gĩtuamba. Kũhurũkwo nĩ atheru Na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. Na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. Nĩngakena tĩainda muona Jesũ. na ndaigua coro waguo na ndamenya kuna njega makĩrĩtwo nĩ wakinya. Na Ndamenya kuna njega makĩrĩtwo nĩ wakinya. haleluya. Thamaki wa Ngai nĩũgũkinya. Goca Jehova Ngai wa igũrũ. Na hinya wa ngoro yaku yothe Na mwende mũno na meciria maku. Na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkarekie igai rĩtakunaga ndũkanagoce na hinya wa mwĩrĩ. na ndũgakenio nĩ gũthĩa thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩyo nĩ Koma na ũtheri wayo gatuĩka nduma. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ. Wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo Thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Bararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makofi na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Mpigia Yesu makofi. Haleluya. Mwĩra we nowe wike wagĩrĩire, nĩwe wĩ hinya mũnene ma. Gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Oh Father, what do we say before you this morning? We have known you Jesus. Nĩ ũtũhotithĩtie maũndũ-inĩ maingĩ Ngai. Nĩ hinya waku Ngai ũtũkinyithĩtie mũthenya ũyũ. And this far Lord we call you Ebenezer. Gũkinya haha nĩwe ũtũkinyithĩtie Ngai. Thank you Jesus. Hallelujah. Mwambararie na thauti ya kanua gaku mwĩra nĩ agĩrĩire. Maya nĩ mahinda ma kwĩneana mbere ya Ngai. Thiĩ na mbere na kũmũthathaiya nĩ Ngai mwega. He calls us as friends. He is your friend. Nĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Mũrata ũtagagũtiga. Thiĩ ũkorwo na confidence thĩinĩ wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩtĩkie kiugo gĩake kĩrĩa arĩtie igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Ndũgathikĩrĩrie inegene rĩa thĩ. The noise in the world is so loud. No reke twĩneane kwĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩneane kwĩ hinya wa kiugo gĩake. Na Jehova nĩegũka kũhingia hinya wa kiugo gĩake. Nĩ twakwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia Ngai. Twarehe mabatara maitũ mbere yaku.
we nĩwe ithe witũ mũtwendi, we nĩwe watũmbire Jehova Ngai. Oh, thĩno yombirwo na thikũ ithathatũ. What can't he do for you? Thĩno ũrona ũikaraga yombirwo na thikũ ithathatũ. Hihi nĩ kĩrĩkũ kĩu ũrona kĩheana kĩrĩma? Etagwo mũhehenji wa irĩma. Twara kĩrĩma gĩaku mbere yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ mũrema. Orianta ribageta yandararabogoshe. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Irĩma ciothe nĩ ikũhehenjwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mĩrimũ yothe nĩ ĩgũthira rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh God, nĩ twakwambararia igũrũ rwa mathĩna mothe. Nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. We nĩwe mwene hinya wothe Ngai. Maũndũ mothe marathi gũthira ũmũthĩ. Yeni tondũ twĩna Ngai mũnene. Nĩ bata ũrĩkũ ũcio ũkũrehire nyũmba ya Ngai. Ahotaga maũndũ mothe. Orianta ribageta. Indarababuria Jehova Ramasikara yanda. Orianda rababoshe. Nĩ wagĩrĩire Ngai. Inya no ũhoti waku nĩ waku. Tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga Ngai. Tuoka gũkwĩra gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩeheria. Oh, hinya witũ umanaga na kũrĩ we Ngai. How we exalt you in the beauty of your holiness, Lord. We lift you up, oh God, above all circumstances this morning in the mighty name of Jesus. Oh Lord, gũtirĩ tawe Ngai. Tuoka gũkwambararia, tuoka gũkwambararia, tuoka gũtirĩ ũndũ ũkũrema. Ũhotaga maũndũ me mothe. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your presence, Holy Spirit. Thou art welcome, Holy Spirit. Let us continue to Oh, thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Kingdom of Buria, Jehovah Ramasikara Yanda. Thou art welcome. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, yes. Odosho turaũrehe mbere wa Ngai na tũrenda kũkwĩra thĩna ũcio nĩ ũrathira. Tũrenda kuga mwana ũcio nĩ arahona. Tũrenda kuga maũndũ mothe nĩ marahoteka tondũ Ngai nĩ waramahota. Ti ithuĩ no hena ũrĩa wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Draw your confidence from him. Draw your confidence from your Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. When your heart again, Ngai nĩ ũhotaga. Mara mara magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Hallelujah. Nĩ ũhotaga. Ngai nĩ ũhotaga. Mara mara magamodo Ngai nĩ ũhotaga. Ngai tondũ gũtirĩ kĩrĩma mbere waku. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũkire Ngai gũkwĩra we nowe ithe witũ Ngai. Gũkwĩra gũtirĩ kĩrĩma Baba ũtangĩeheria.
ugitwira twakorwo tuna witikio thiini wa kiugo giaku Ngai gutiri undu ugatura ma Ngai ukiuga hinya ucio wariukirie Jesu kuma kuri akuo Ngai ati noguo wi wira-ini thiini wa muturire witu Ngai nikio twarehe mabatara maitu mothe Ngai oh when you are the great physician oh God gutiri undu ukona ma Ngai ugitwira we are to be strong in the Lord and the power of his might because you overcame this world oh God ona ithuĩ nĩ tũgatoria maũndũ mothe Ngai na nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai na nĩkĩo tuoka gũkwambararia gukwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũrema Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Father, we worship you. Father, we exalt you. Nĩ twakwĩra wĩ mwega Ngai nĩ twakwambararia Mwathani gũtirĩ ũndũ ũkũrema Ngai witũ oh nĩ tũkwendete Baba we nĩwe wagĩrĩire we nĩwe wagĩrĩire Ngai we nĩwe wagĩrĩire we nĩwe wagĩrĩire tha wa kĩgongona kĩ muoyo oh we are here to celebrate you our maker twĩ haha gũgũkenerera Ngai witũ tũgũkũinĩra na nyĩmbo njerũ Ngai gũkiugaga nĩwe wagĩrĩire Ngai witũ. Yes Lord, tondũ nĩwe ithe wa kĩgongona kĩ muoyo oh you predestined our coming before time God atĩ watũĩ tũtaingĩrĩte nda-inĩ cia ciarĩ itũ Ngai kaĩ ũkĩrĩ wa magegania atĩa Baba oh God twĩhe hinya thĩinĩ waku Ngai ĩ twagwĩtĩkia nĩrĩo ũtũmaga araika aku Ngai magoka magatũminister unto us oh God because we shall inherit your salvation. Thank you Jesus. Hallelujah. If you're seated, just kindly stand up. We want to raise this praise to him in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Gorakanata Meshiria Mako Memadaru Todo we wiki Wagereira Jehovah Gai Gotile Tawe Nama Shagai Gorakanata Meshiria Mako Memadaru Todo we wiki Wagereira Jehovah Gai, Hotire Tawe. Oh, when no weak, Wagereira. When no weak, Mona Mereira. When no weak, Mona Newaita. Dako Baraya, Dako Bosha. Rore Meroro, Rori Boraga. Oh, Wahinyana. Ohoti waku we oreigoro yama odomode hinya no hoti neshakuro me roro oriboraga ohoro nahi nyawa ohoti waku we oreigoro yama odomode hinya no hoti neshakuro wiki when no wiki wagereire when no wiki goina merera when no wiki monene waita dakwa baraya dadako wiki when no wiki wagereire when no wiki goina merera Nowe wiki monene waita Dakwa baralia Nakogosha. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani nĩ tuoka mbere yaku Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho Baba tũkĩnenagia rĩĩtwa rĩaku Mwathani tũkiuga gũthera nĩwe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mutheru munene wa Israeli Ngai muhonania Ngai muhehani Ngai muiguatha twoka Mwathani nigetha Mwathani tukuthathaie kiroko kĩa ũmũthĩ tukiuga we munene na gũtirĩ ũngĩ tawe nĩma gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Mwathani nĩ tuoka ta kanitha wa Mũkũyũ tutitikanĩtie Mwathani maũndũ maingĩ kiroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tukahoya Mwathani kutherio niwe na kurekerwo niwe Baba nĩtũĩ Mwathani wiki ĩno yothe Mwathani nĩtũgereire maũndũ
mamwe mwathani tukahutia na moko maitũ, mangĩ mwathani tugathiĩ na magũrũ maitũ mwathani kũndũ gũtagũkenetie Jehova, na mangĩ mwathani makwaria mwathani ona magwĩciria. Twakuoya mwathani ũtũtherie na ũtũrekere, tũtherie mwathani na ndamu ya mũtana waku Jesu Kristo, tũtherie mwathani, ĩtĩkĩra gũtũtheria Baba, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa mwathani tumĩte njĩra-inĩ ciaku mwathani, ĩtĩkĩra gũtũcokia Baba. Wĩ mwega mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtherie Baba nĩguo twahoya mwathani, tũtherie mwathani, twoere mehia ma ciana citũ mwathani, mehia ma aciari aitũ mwathani, mehia ma sisters citũ na brothers citũ mwathani, tũtherie mwathani mothe, tũrekere mwathani, tũtherie mwathani Ngai Baba mehia ma athuri na atumia Jehova, mehia ma airĩtu na anake mwathani, ona mehia ma ciana iria nini mwathani, mothe nĩ twahera Baba twĩ mbere yaku, nĩ twahoya mwathani ũtũiguĩre tha kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani, twahoya kũtherio nĩwe, twahoya mwathani kũtherio nĩwe na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Mwathani nĩ twanyia mũno mwathani, tũkĩmenyaga mwathani tũrĩ ehia Ngai, na tũngiuga tũtĩĩtie mwathani tũtirĩ na ũma ngoro-inĩ citũ. Mwathani nĩ twahoya mwathani kũrekerwa nĩwe, twakira ki mwathani, tuonete maũndũ marĩa mathiĩte na mbere, mehia macio mothe ma ũitangi wa thakame mwathani, Jehova twahoya ũtũtherie Jehova na ũtũrekere. Nĩ wega mwathani tondũ Ngai Baba nĩ wĩiguaga mahoya maitũ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani twakuoya ũrekeri wa mehia mothe marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte Baba, ona marĩa tũtoĩ mwathani na marĩa tũĩ Jehova. Ngai Baba ĩtĩkĩra gũtũtheria tu, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha mwathani, ĩtĩkĩra gũtũtheria Baba. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mwathani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you mwathani, thank you, nĩ twagũcokeria ngatho mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya moyo mwathani, twaraũrire o mũndũ rita rĩake Ngai, na ningĩ mwathani watũthagathaga tũke nyũmba-inĩ yaku. Twĩna ngatho mwathani nĩ ũndũ wa kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga mwathani tĩ kwĩrutanĩria kana hinya wa mĩĩrĩ itũ mwathani, no nĩ tha ciaku kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani, icio citutuĩte o tũhana mwathani, nĩcio itũrehete gũkũ mwathani, tuoka nĩgetha tũgũcokerie ngatho mwathani, na tuge wĩ mwega mwathani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe athuri na atumia mwathani, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana mwathani, thank you Jehova nĩ ũndũ wa gũtũhe maũndũ mothe marĩa ũtũhete mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ ũndũ wa gũtũhe maũndũ macio mothe. Gũtirĩ ũndũ tũroya ta kũmenyera Jehova, tondũ nĩ tũĩ mwathani wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nĩkĩo gĩtũmĩte mwathani ũtũrathima na irathimo nyingĩ mwathani, tũtingĩhota gũcitarĩria Jehova, no nĩ tũĩ wega waku mwathani nĩ mũnene na nĩ ũtwendete. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci mwathani. Thank you Baba nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ mwathani, nĩ ũtũhete bũrũri mwega mwathani, bũrũri wĩna ũũkĩ mwathani na iria Jehova. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Thank you mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri mwega, thank you nĩ ũndũ nĩ ũtũhete mwathani Ngai Baba bũrũri wĩna thayũ, ona arĩa hena kĩthagathago mwathani twaregana na ũhoro ũcio mwathani, tũkahoya thayũ waku mwathani ũikare thĩinĩ wa Kenya mwathani, kwambĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ mwathani, ona kanitha-inĩ, ona kũrĩa mwathani kuothe tũrĩ Jehova. Ngai Baba twe thayũ ũrĩa umana na kũrĩ we mwathani, kĩroko kĩa ũmũthĩ twetia thayũ, twahoya mwathani thayũ waku ikarage na ithuĩ Jehova, o harĩa hothe mwathani tũgakoragwo tũgĩthiĩra mwathani, ũtũmenyagĩrĩre mwathani Ngai Baba, no tũtharage kũrĩa ũrona tũgĩthiĩ mĩthiĩre ĩtagĩrĩire mwathani. Jehova Ngai Baba ũgatũcokia wega-inĩ waku, nĩ wega mwathani, twĩna mabataro mwathani matiganĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ, twahoya mwathani Ngai Baba ũhingũre matũ maku mwathani nĩgetha ũhote gũtũigua, ona igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ twarihoera Jehova. Thank you Ngai Baba nĩ ũndũ wa gũtũhe mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũtũrathimĩte nĩgetha tũke mwathani tũrute igongona thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. Ngai Baba nĩ twahoya mwathani ũrathime kanitha waku mwathani, rathima arĩa matũtongoragia mwathani, o kuma ũrĩa ũrĩ igũrũ biũ mwathani nginya gũkũ mwathani kanitha-inĩ witũ mwathani, ona tũrĩa tũrĩ thĩ mwathani witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani tũkĩmenyaga acio othe mwathani nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao arĩa me maobici-inĩ macio mwathani. Jehova Ngai Baba twarehe mũtungatĩri witũ mbere yaku Jehova, twamũhoera mwathani Ngai Baba inya waku ũrĩa umaga igũrũ mwathani, twamũhoera amwe na bamĩrĩ yake mwathani, mũrathime mwathani rĩrĩa aratũtungata mwathani, akiumagaraga agĩũka nyũmba
thĩinĩ yaku Mwathani, na kũrĩa kuothe arĩtwaraga ũtungata Jehova Mwathani moyage inya iria yumana kũrĩ we Mwathani. Nĩ twahoera Mwathani nginya arĩa matũtongoragia Mwathani gũkũ kuothe, mandagĩtarĩ maitũ Mwathani arĩa matũtungataga Jehova, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twamaririkana Mwathani, twamaririkana Jehova, twameteria wendo waku Mwathani, magĩtungata Mwathani arwaru Jehova Mwathani ũkoragwo wĩ hamwe nao, ũmekerage inya Mwathani, merwagĩrie inya wao o mũthenya Mwathani. Nĩ tũĩ ũtungata wa mandagĩtarĩ Mwathani ti mũhũthũ, no rĩu Mwathani Ngai Baba nĩ ũkũmahe hinya, twameteria inya mwerũ kuma igũrũ. Nĩ twahoera Mwathani ona nurses Jehova Mwathani Ngai Baba marathimage wĩra wa thibitarĩ Mwathani ti wĩra mũhũthũ Mwathani. Jehova Ngai Baba maheya ngoro cia wendo, nĩgetha mendage arwaru Mwathani rĩrĩa maramatungatĩra Mwathani mategũtutũkania nũũ na ũ Mwathani. Jehova makamaroraga na ngoro ĩna tha Mwathani, na makonaga Jesu thĩinĩ wa arwaru Mwathani. Jehova nĩ twagũthaitha Mwathani, twĩkĩre ngoro njerũ Mwathani, nĩgetha Mwathani tuotage gũtungata arwaru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩte Mwathani. Jehova nĩ twakũhoya Mwathani, ona nĩ ũndũ wa arimũ arĩa me macukuru-inĩ Mwathani, twamaririkana kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani. Jehova magĩthiĩ gũtungata ciana citũ Mwathani, twameteria ngoro cia wendo Mwathani, matungatae ciana icio ta aciari a ciana icio Mwathani. Jehova mamatungatae na wendo Mwathani, matekũmakũma Mwathani. Jehova nĩgetha ciana ici cihote kũnyita ũrĩa marathomithio Mwathani. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkũmahe ngoro cia wendo Mwathani, nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkũmekĩra inya mwerũ Mwathani. Reke matungatae ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani mwega. Thank you Mwathani Jehova Ngai. Nĩ twaririkana Mwathani ona kĩrĩndĩ gĩaku Mwathani, kĩrĩa kĩothe kĩna mawĩra matiganĩte Mwathani. Jehova Ngai Baba ũmarathimage. Borithi citũ Mwathani, Jehova ciĩkagĩre hinya rĩrĩa marathiĩ Mwathani ona gũtungata bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani. Ngai Baba matikoragage andũ aku Mwathani, no mamatungatae na njĩra ĩrĩa Mwathani worenda matungatwo nayo. Twakũnenagia na twakwenda Mwathani, twagũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani. Tũkaririkana ũtongoria wa bũrũri ũyũ Mwathani, tũkaririkana president witũ Mwathani na deputy wake Mwathani, maheage inya Mwathani na nyũmba ciao rĩrĩa maratungata Mwathani. Ngai Baba maheage ũũgĩ ũrĩa umanagia na kũrĩ we Mwathani, maheage Mwathani wisdom. Nĩ twamahoera inya mwerũ kuma igũrũ, nĩ twamahoera gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ Mwathani. Reke matũtungate na njĩra ĩrĩa Mwathani ũrenda Kenya ĩtungatĩrwo nayo Mwathani. Nĩ tũngĩhoera Mwathani ona arĩa me thĩ wao Mwathani, Mwathani ũtungata wothe ũikũrũkĩte ũguo Mwathani kinya nyũmba 10 Jehova, nĩ twambararia na kũrĩ we Mwathani, twameteria ũtungata umanĩtie na kũrĩ we. Reke matũtungatagĩre na thayũ Mwathani, reke matũtungatagĩre Mwathani na wendo Jehova, nĩgetha Mwathani Kenya ĩtuĩke ĩna thayũ hĩndĩ ciothe Mwathani. Jehova nĩ twaririkana Mwathani ona kĩrĩndĩ gĩaku Mwathani, kĩrĩa gĩkomete mathibitarĩ-inĩ Jehova, kĩrĩa Mwathani kĩhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ndwari cia mĩthemba yothe Mwathani. Kwĩ amwe me ICU Mwathani matiremenya kahinda gaka Mwathani, ona arĩa angĩ Mwathani marwarĩte me wodi itiganĩte Jehova. Mwathani Ngai Baba twakũhoya ũtambũrũkie guoko gwaku kwa tha Mwathani. Jehova Ngai Baba macokerie thayũ nĩgetha matige gũturwo nĩ mĩĩrĩ yao Mwathani. Kũrĩ angĩ Mwathani maraturwo mĩciĩ-inĩ matirĩ nginya mũndũ wa kũmarora Mwathani. Jehova kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twamaririkana othe Mwathani, mũndũ wothe ũtaraigua wega o harĩa arĩ Mwathani, gĩtuĩke wa kũmũikũrũkĩra Mwathani na njĩra nene Jehova, nĩgetha atuĩke wa gũcokwo nĩ thayũ mwĩrĩ-inĩ wake Mwathani. Ona gũkũ kanitha-inĩ Mwathani tũkire Jehova, kwĩna andũ maraturwo Mwathani, na nĩ tũĩ Mwathani we nĩ ũramamenya harĩa maikarĩte Mwathani. Gĩikũrũkĩro waku mũtheru Jehova, nĩgetha Mwathani Ngai matuĩke a kũrathimwo, matuĩke a kũigua wega, nĩgetha matuĩke a gũcokwo nĩ thayũ mĩĩrĩ-inĩ yao Mwathani. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũramatungatĩra na njĩra nene, nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũkũmahonia, nĩ wega Ngai tondũ Roho waku mũtheru arĩ o wĩra-inĩ. Nĩ twagũgatha Mwathani na twakwambararia. Nĩ thank you Mwathani nĩ ũndũ wa indo iria ũtũhete Ngai, nĩ ũtũhete mĩgũnda, nĩ ũtũhete nginya maũndũ maingĩ magũtungata na mawĩra Mwathani. Twakũhoya Jehova Ngai Baba, mawĩra maitũ Mwathani ũmarathime, kũrĩa kuothe tũthiaga Mwathani gũcaria ũboco witũ Mwathani, gĩtuĩke wa kũingĩra kũu Mwathani na gũtũrathima, tũrathimĩre mawĩra maitũ Mwathani.
nĩ tondũ Ngai Baba twĩrĩte Mwathani ũrĩ rathimaga Mwathani mawĩra ma moko maitũ. Tũrathime rĩu Mwathani o kũrĩa kuothe mũndũ athiaga kĩroko Mwathani. Jehova Ngai Baba tũrathimire kũu Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa twĩnamo Mwathani. Nĩ twakũhoya na twakũneneia Ngai ona nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Service ĩno ya ũmũthĩ Mwathani nĩ twaririkana andũ arĩa mokire Mwathani o kuma kĩroko Ngai Baba. District ya Betheli Mwathani nĩ tũkire o tene Mwathani nĩgetha tũgũtungate igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Nĩ twakĩambararia Betheli na kũrĩ we Mwathani. Twambararia atungatĩri othe Mwathani na kũrĩ we. Mũndũ wothe wĩna wĩra Mwathani kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũrehe na kũrĩ we Jehova. Tũkambararia Mwathani mũthomi wa kiugo Jehova. Mwathani mũgambo mwega wa gũkinyĩra andũ aku Jehova. Tũkahoya Mwathani mweani wa kiugo kĩu Mwathani. Mwegũtaũkĩrwo nĩ kiugo Mwathani. Ndagetongorie Mwathani no atongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ wega Ngai ũgĩka ũguo Mwathani. Tũrathime ithuothe Mwathani arĩa tũkire Ngai. Tũkĩte na ngoro Mwathani ithuthĩkĩte mbere yaku Jehova. Tũnyoteire na tũhũtĩire kiugo gĩaku Mwathani. Arĩa wothe Mwathani tũkire Mwathani nĩ kũrĩa tumire Mwathani tũtigire maũndũ maingĩ tũmĩgwate Mwathani nĩgetha tũtigecirie mawĩra marĩa tũtigire mĩciĩ-inĩ Jehova. Tũtigecirie Mwathani ũndũ wothe tũtigire na thutha Ngai no twĩcirie Mwathani ũhoro wa kiugo gĩaku. Twegĩkindĩrio Baba nĩgetha tũhote kũigua. Akorwo nĩ gũkanio Mwathani ũtũkanie na njĩra ĩrĩa Mwathani ũrenda tũkanio nayo. Akorwo nĩ kũgunwo Mwathani tũgunwo nĩ kiugo gĩkĩ Jehova. Tũrũngwo nĩ kiugo gĩkĩ Mwathani. Twakwo nĩ kiugo kĩu Mwathani. Jehova tũtongorie Mwathani. Twahoya gũtongorio nĩ we Ngai. Twahoya Mwathani mũndũ wothe wĩingĩrĩra na mũrango ũrĩa Mwathani. Ngoro yothe yũkĩte expectant Mwathani. Tũtikaume ũrĩa tũkire Mwathani no tume tukiuga nĩ tũkuonete na nĩ tũrathimĩtwe. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũgũtwaka. Twake mwako mwerũ Mwathani. Twake mwako mwerũ Mwathani. Nĩ twakũhoya Ngai na twaneneia rĩĩtwa rĩaku. Wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you Mwathani, thank you nĩ ũndũ wa maũndũ mothe Mwathani. Nĩ twakira ki Mwathani tukienda kuririkana Mwathani andũ arĩa Mwathani matũtigĩte arĩa maroragirwo Mwathani. Jehova Ngai Baba mĩciĩ ĩyo yothe ĩna kĩrĩro Mwathani. Twakũhoya Mwathani ũcoke mĩciĩ-inĩ ĩyo Mwathani ũmahe thayũ. Oreria ngoro ciothe iria cinamĩte ihinda rĩrĩ Mwathani. No meke wega Mwathani na wona watwĩka ũguo Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ twakũhoya Mwathani twĩnyihĩtie mũno marĩa tũtanahoya Ngai ũtũhoere na marĩa twahoya na mahĩtia Mwathani ũtũrekere. Na thĩinĩ wa Jesu nikio twahoya gwĩtĩkia na gũcokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩka we gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana no twere mehia maitũ tondũ ithuĩ twagĩra matwĩagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona inya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Wema wa Mungu, nakupenda, nakupenda.
naipenda Bwana, neema yako haikomi siku zote, ni mikononi mwako. Toka niamkapo hadi nilalapo, nitaimba wema wa Mungu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema kwangu, siku za uhai wangu nitaimba wema wa Mungu. Naipenda sauti yako, umeniongoza motoni, usiku wa giza uko karibu nami, nakujua kama baba, kama rafiki, nimeishi kwa wema wa Mungu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema kwangu, siku za uhai wangu nitaimba wema wa Mungu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema kwangu, siku za uhai wangu nitaimba wema wa Mungu. Wema wako na fadhili zako zinaniandama, wema wako na fadhili zako zinaniandama, maisha yangu natoa kwako, ninakupa yote. Wema wako na fadhili zako zinaniandama, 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 maisha yangu natoa kwako, ninakupa yote. Wema wako na fadhili zako zinaniandama, wema wako na fadhili zako zinaniandama, wema wako na fadhili zako zinaniandama. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema kwangu, siku za uhai wangu nitaimba wema wa Mungu. Nitaimba wema wa Mungu, nitaimba wema wa Mungu, nitaimba
of God. Rekei to appreciate our praise team rege. To appreciate sana. Okay. Nitwakinya ihinda rege ria kuhoera ciana citũ tutongoretio ni Elder Ndegwa. Watoto, karibuni. I want 2 boys, 2 girls. You are on 2. I need a boy now. A boy. Here is a boy. Another boy. 2 boys. Okay. Thank you. My name is Tashley Mokuhe and I have a memory verse. Mariko 10:14 nasema wacheni watoto wadogo waje kwangu usiwazuie. Thank you. Pigo makofi. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Caleb Mureithi and I have a song. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, oh, when they sing hallelujah, oh, when they sing hallelujah, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when they sing hallelujah. Thank you. Pigo makofi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Lynette Wanchikojori and I have a song. Sing. The Lord, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day, every day. A boy. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Stanley Ndichu and I have a song. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While He do His God's will, He updates us still. And those who will trust and obey, trust and obey. For there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Thank you. Hao wengine wote tutaenda kuiba huku kwa Sunday school, si ndio? Mwalimu atampatia nafasi. Sawa. Thank you. Nataka wazazi tusimame. Nani atatulead na nini? Na Apostles Creed ya Kikuyu. Kuja. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mũnene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ agĩũka, nĩakaima kũrĩa kũu, nĩagĩkũrĩa igũrũ, nĩagĩkĩrĩ gũkũ-inĩ kũrĩa kũmwe. Nakumakuu wakiwashia mema makwete ikirili tiketi nuru nakukaini mwende mwakaweko nakukwawera kwa mehia mwamoyo kwa mwili nakumatadhira. Amen. Hebu tuombe. Nitwagucokeria ngatho Ngai witũ we ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno Ngai mwega nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ o hamwe na ciana citũ mũthamaki mwega. Tũgagũtĩĩa mũno Ngai witũ nĩ gũtũhe ciana ici tũrehete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki Ngai witũ
nigetha utuike Ngai witu wa kumatungatira na Ngai witu utuike wa guthamaka thiini wao. Twahoya uthamaki waku Ngai witu ngira thiini wa ciana ici citu nigetha mature Ngai witu mathamakagirwo niwe muthamaki Ngai witu, magithie magikuraga Ngai witu muthamaki Jehova Ngai, uthamaki waku ndukanoime thiini wao. Turamahoera Ngai witu irathimo ciaku Ngai iria Mwathani itacemanagia na kieha kana maithori ituikaga cia gutwarana nao muthamaki mwega. Ngai witu turamahoera maundu mega magithoma magikura, turamathiriria kirathimo giaku Ngai witu ati Mwathani ciana ici Ngai witu ni ikwagirira Ngai witu muthamaki Jehova Ngai, ona ni ikuhandwo thiini wa muthingi uria Ngai witu tangituika wa kwenyenyeka, ona ria Ngai witu kungiuka ihuhukanio matingituika akuma thiini wa muthingi ni ucio muthamaki mwega. Ni maritiragia nditi ciothe cia mucukani, na niu nigetha Ngai witu mature mari ahotani na mature mari ciana cia gukuna. Muthamaki mwega turamathiriria kirathimo giaku riri magithoma, turamathiriria kirathimo giaku Ngai witu ona maemecini itu, turamathiriria Ngai witu kirathimo giaku Ngai witu ona riria magakinya kugimara, ati Ngai witu we ni uguturaria wi hamwe nao, ni ugutura manyitana na guoko gwaku Ngai, nigetha Ngai witu tuonage gikeno na thayu Mwathani iguru ya ciana ici. Mwathani ciana ici uratuheire muthamaki Ngai witu, Mwathani ituikage Ngai witu gikeno gitu, Mwathani no itigatuikage kieha gitu muthamaki Jehova Ngai. Mwathani twarora micini miingi Mwathani Jehova Ngai witu kuri Ngai witu ciana citu Mwathani na cia andu aria tuigainie nao Mwathani ituikete cia kuiywo ni shaitani muthamaki mwega. Mwathani turenda gucihoera nacio Mwathani mwega Ngai witu nigetha ungicirehe Ngai witu thiini wa nyumba-ini yaku Ngai, Mwathani umenyitire na guoko gwaku Ngai witu haria Ngai witu matangionwo ni ucio muru. Twamahoera mahithe thiini wa mathagu maku Ngai, Mwathani nigetha mature meyonagira wega ona utugi waku muthamaki mwega. Ciana ici igithie thiini wa Sunday school muthamaki Jehova Ngai witu, twamahoera Mwathani mwega umahe matu ma guthikiriria, ona umahe Ngai witu ngoro ya kuigua na kuiga kiugo kiria Ngai witu Mwathani Ngai witu makuheo. Turahoera arutani ao muthamaki Jehova Ngai aria Mwathani merutagira ni undu wa ciana ici muthamaki mwega, ati Mwathani ndukanariganirwo ni muthamaki Ngai witu. Mwathani magikumaga guka guthomithia ciana ici Mwathani, ona Ngai witu Mwathani mwega ukatuika wa kumarathima undu maiko marugamitie mbere-ini yaku Mwathani mwega, itikira Mwathani kumathikiriria na kumahingiria ni undu wa wega waku Ngai wa muoyo. Riu Mwathani twamatuma moko-ini maku Ngai, utuike wa kumatungatira na utuike wa kumareithia wega thiini wa ritwa Yesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho. Amen. Twende Sunday school. Tumaorere irohe magithie kirathi. Toto. Twakinyia hindi ya presentations. Tukwambiriria na Bethel District. Ni tukuina. Mwathani agocwo. Ni muranjigua riu. Ni ihinda ria presentations. Turambiriria na Bethel District. Tukuina namba 124. Wana Bethel. Wana Bethel. Rebo namba 124. Andu a Betheli aria me kuu moke nigetha tugoce Ngai. Jesu jikaria mote-ini githima-ini kia mwaki, helo helo akuhonania rumaga Golgotha. Mote-ini mote-ini ndore gocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩ ũrĩa wa rũĩ. Ndemegaga mote-ini wendo na thaika njoya, nĩguo ũtheri waguo mũingĩ ũkanjagararĩra. Mote-ini mote-ini ndore gocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩ ũrĩa wa rũĩ.
ihinda rĩa kwaya itũ. Kwaya. Nengo kadenge mote watawa
mundu agwa monge agakwirira undu gugucukira niwatigire wendani wa makwongo kaba kwirira kuri kurekererio ni Ngai undu gugucukira niwatigire wendani wa makwongo kaba kwirira kuri kurekererio ni Ngai. Tumahurire iruhi turerwo kaba kwirira gukira kurekererio ni Ngai. Ni ihinda ria twanĩrĩrwo manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ na kunyita andũ ũgeni. Ni Elda Mugambi. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩ mwega. Njĩtagwo Mugambi. Yesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩnguoya kamweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa PCM Kũyũ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca mwathani. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni onawe no twende kũmenyana nawe, no tũkũrie na gĩtĩo rũgame. Kama wewe ni mgeni umekuja kushiriki na sisi leo, tafadhali simama tujuane. Una kopale. Okay, praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. Amen. Naitwa Nathan Gichina Kamau. Nimetoka Nakuru Lanet. Na nimesema nikuja nishiriki na nyinyi juu nilihamia huku juu ya job. So I'll always be coming here. I hope we'll all have a good time together. Thank you. We are going to have a good time worshiping our God. Karibu Bwana Geshina. Na tukimaliza service tukutane pande hii vestry. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Anne Wambui. Nĩkoragwo na fellowship na PCS Zimmerman, but I will join you. Thank you, Anne. Karibu. Nĩguonete Mr. Buru. Okay, wageni wetu tusimame. Mr. Buru amesimama. Salimia watu. Tunakuona ni mgeni wetu. Mwathani agocwo. I'm sorry ikuwa ni ramenya na njira yo nene. Thank you. Na niĩ thomaga kanitha wa PCA Nyahururu. No mothe ndĩ gũkũ na ngacokia ngatho nĩ gũshiriki na nyinyi. Asanteni, Mungu awabariki. Asante, karibu. Wageni tusimame tena, tusimame. Inyue ageni aitũ karibuni, nĩtwamũnyita ũgeni gũkũ Mũkũyũ. Nĩtwendete ageni endi Ngai gũkũ kanitha-inĩ, tũrathimwo twĩ hamwe. Inyuĩ mũracoka ngeithi nyingĩ, mũtware kanitha-inĩ cia wendo wa Mwathani. Anne na Mr. Geshina mutikariganirwo gutuona in the vestry either tukioe the details. Umuthi turatongorio ni Bethel district and they were here very early in the morning na nimathiete na mbere kuruta wira mwega. Let's appreciate them. Na kanitha ũyũ witũ ũkoragwo thĩinĩ wa district ĩtagwo Bethel. Koguo nĩo magĩkoragwo makimenyerera maũndũ ma kanitha ũyũ makĩria ya andũ arĩa angĩ. Asanteni Bethel. Next week Tumaini district mathi na mbere kwĩharĩria
nĩ inyuĩ mũgakorwo mwĩ kuo. No tũkũririkania ũhoro wa seminar ya leader seminar no ĩrathiĩ na mbere kũharĩrĩrio. Koguo atongoria ikundi na deacons na elders mũthenya ũcio mũpurpose gũka-attend. Venue nĩ mũkũmenyithio mũthenya wa kuhĩrĩria. Ũhoro wa infant baptism, ibatithio cia ciana ũrĩ okuo, nĩ tũricivĩte marĩtwa o maingĩ, no tũkwenda hihi mũndũ ũngĩkorwo ndahotete kũneana rĩtwa aneane thĩinĩ wa district yao, nengere elder district. Nĩ mũkũmenyithio arĩa maneanĩte marĩtwa, nĩ mũkũmenyithio mũthenya ũrĩa mũgũcemania na mũtungatĩri nĩgetha ũhoro wa gĩbatithio ũcio, ũhoro wa ibatithio cia ciana icio ũthiĩ na mbere kũharĩrĩka. Koguo nĩ tũkũmwĩra mũthenya ũrĩa mũgũcemania. Nĩ tũrĩ na ikundi citũ iria ciarĩ thĩinĩ wa congregation level, no ciraririkanio cineane mabuku nĩ ũndũ wa kũmaiga thĩinĩ wa archives, na tũrauga hatirĩ bata ũtigwo na ibuku rĩa gĩkundi kũu gwaku mũciĩ, cirehe gũkũ cigwo thĩinĩ wa archives. Kũrĩ ikundi neanĩte, tũrĩ na ikundi ta 4 ineanĩte, no ikundi ta 5 itirĩ cirarehe mabuku, na tũrauga minute book ĩrĩa watũmagĩra cash book na files mũcirehe nĩgetha cigwo thĩinĩ wa kanitha. Thĩinĩ wa district citũ no tũrĩ na district representative, no tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio. District representative a ikundi nĩ marorio na mbere mathiĩ na ũhoro wa gũtabania ũhoro wa ikundi thĩinĩ wa district, na okorwo kwĩ district itarĩ na district representative a ikundi magĩe, tondũ wĩra ũmwe mũnene makaruta ithurano cia kuhĩrĩria nĩ magakorwo magĩform gĩkundi tũgwĩta parish committee, na parish committee ĩyo nĩ ĩgacoka ikare thĩ ithurane kana ĩtũhe atongoria thĩinĩ wa parish. District fellowship no tũrĩa tũkoretwo tũkĩmũtangathĩra atĩ district citũ ciothe icemanagia fellowship mũthenya wa Wednesday, na mweri ũyũ wa July nĩ tũrahope kũgĩa na joint fellowship, na joint fellowship ĩyo nĩ ya mũthenya wa Wednesday tarĩki 10 na ĩkanjĩrĩria thaa 11:30 nginya hau kuga thaa 1:30. Koguo ithuothe district fellowship thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tũgakorwo nacio mũthenya wa Wednesday, na karibuni. Our parish minister no gakorwo akĩhunjia na inyuothe mwĩ karibu. Second Wednesday tũrĩkoragwo na elder makĩhunjia, na nĩ kũrĩ na exchange program ya elders no ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo nĩgetha elders magokaga thĩinĩ wa district citũ. Now that Wednesday in a month exchange program ya district nĩ tũrĩ na a pool of preachers within the district, na nĩ marĩkoragwo magĩũka thĩinĩ wa district citũ. Fourth Wednesday the district nĩ kũhoyo ĩkeorganize na makenderea na fellowship. Rĩrĩa tũrĩ recruit evangelist no ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere, onake no arĩheanwo nĩgetha oke kũhunjia thĩinĩ wa district citũ. Koguo ũguo nĩguo tũtariĩ. Koguo tũririkane mũthenya wa Wednesday tarĩki 10 coming tũkĩrĩ na joint fellowship na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Koguo nĩ kuga gũtigakorwo fellowship thĩinĩ wa district citũ na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũrĩ na mũmemba ũrĩirwo nĩ baba wao na nĩ wa kuma kũrĩa Bethel district, egwĩtwo Alice Gĩcoya, nĩ mehereirwo nĩ baba wao, na nĩ kũrĩ na fellowship yaharĩirio mũthenya wa ũmũthĩ. Fellowship nĩ thaa 11 kũu gĩikaro kĩao kũrĩa Bethlehem district. Mathiko nĩ tũramenyithio nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ itũra rĩtagwo Sabasaba, na Sabasaba ĩ kũrĩa Mũrang'a. Koguo tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra family ĩyo na mahoya ona support, na matuona nĩ tũĩ no magũthiĩ makĩgĩaga na hinya. Nĩ tũrĩ na Elder Lucy Bigo, nĩ tũmenyithĩtio nĩ ahurũkire mũthenya wa Tuesday. Elder Lucy Bigo nĩ wa kũrĩa PCA Toll, congregation ya parish ya PCA Toll. Mũthenya wa Tuesday nĩ ahurũkirio, na tũkamenyithio atĩ mũthenya wa mathiko nĩ mũharĩrie, na nĩ mũthenya wa Thursday, na nĩ kũrĩa Tumutumu, na service ĩgakorwo kũrĩa PCA Tumutumu, service ya mathiko. Koguo tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra na family ĩyo, tondũ tũrakĩrĩ o amwe tũracirikianaga nao kuma kũrĩa PCA Toll. Nĩ tũkũmenyithio atĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na memorial service, nĩ tũrĩ na memorial service, na memorial service ĩgũkorwo thaa 8 na nĩ kũrĩa PCA Toll. Koguo tũngĩoneka no wega tũthiĩ kuo tũnyitĩrĩre family ĩyo.
muthenya wa Monday na PCA Mukuyu ni tuhetwo tutongorie fellowship ya muthenya wa Monday niguo rucio. Muthenya wa rucio PCA Mukuyu ni hetwo chance yo ya gutongoria fellowship yo kana fellowship yo ya macakaya kuu kwa Eldarusi na ni kuma thaa 11 koguo na igakorwo thiini wa mucie kwao. Koguo tuonekana aria magakorwo me available, let's all go there. Ni kuria PCA Toll ni kuhaririirio revival service ile igakorwo Friday thaa 11 nginya thaa 1:30. Koguo uhoro ucio kiri mwega na ndamenya EVC no marathi na mbere kuhariria na revival yo ni ito ithuothe. Koguo let's join in tugoka for our own revival. Our soul will be revived on that particular day. So ni muthenya wa Friday thaa 11:30. Ni kuri na pulpit exchange tuorganizeirwo ni Presbytery ya Ruiru na pulpit exchange ino ni muthenya wa Sunday tariki 14 na elders ya PCA Mukuyu magathie kuria Ruiru East niguo tubangiirwo tugathie ni tugakorwo twiwira muthenya ucio. Now elders are PCA Northland Parish magoka guku PCA Mukuyu. Koguo ni tugakorwo na ageni na ithuĩ ni tugathi tugenere angi na uhoro ucio ni ukiri mubange na no uhoro wa gukimenyana na kuhunjia. Koguo mwaga elders amwe muthenya ucio magakorwo me Ruiru East na Ruiru East mena congregation ithathatũ. Koguo no nayo Northland ina congregation imwe. Koguo ni magoka guku Northland na uhoro ucio ukiri mwega. Ni tuhetwo kimenyithia ya kuma kwa county government through office ya MCA na ni kimenyithia ati Kiambu County Planning Committee has the Kiambu County Valuation and Rating Amendment Bill 2024. Article 196B, the Constitution provides the County Assembly shall facilitate public participation and involvement in the legislative and other business of the Assembly. In pursuit of Article 196(1)B of the Constitution, the committee invites the general public and stakeholder to submit their views, handwritten memorandum to the Clark County Assembly to be done by 5 p.m. Tuesday, July 16. Koguo ni memorandum turetio gukorwo kwina undu ukwenda county government ike matura-ini maya. Let's people participate. Let's write a memorandum and other tutigagitiwo thutha bill ya 2024 igituika formed. Thank you. Macio ni mutuma namo ngai wa muya murathime. Asanteni. Hey, tumu appreciate Elder Mugambi. Ihinda rĩrĩ twĩharĩrie kũruta iheo citũ tũtongoretio nĩ Elder Timothy. Deacons no moimire deacons moe indo na arĩa mena tithe meharagirie nĩ ũndũ tũkũhoera iheo hamwe. Andũ arĩa mena tithe meharagirie, deacons no moke othe. Riverside. Tutire na mundu wa Tumaini, hakuna. Birishiba, hakuna. Birishiba. Zion. Arafu tugie na mundu umwe tuteithie kunyita Mercy Basket ni undu wa family iyo mehereirwo ni muciari wao. Tucoke twambiririe mwena uyu kurehe indo, tucokerere mwena uyu tuthii uguo nginya turikie.
Bini Kwero Kwaya. Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malishoni ya majani mabichi yanayonilaza. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malishoni ya majani mabichi yanayonilaza. Tithe wanaomoke. Kei tuhoe. Mwathani Ngai the mwene hinya wothe uri nge twanyiha maguru-ini maku na nĩ twakũgatha mũno ona twagucokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete na wendo wa magegania, ona Ngai witũ nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, ona rĩrĩa Ngai witũ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi mbere yaku no ũtũtheragia na ũgatũnyita guoko. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ ũtwarahũrire wareka tũke nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũkũgoce na njĩra itiganĩte. Na rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ watũhotithia ona kũruta indo imwe cia irio tũhete na nĩgetha cituĩke cia gũkũgocithia. Arĩa matambũrũkia moko mao nĩgetha maheane indo ciao Mwathani irĩ ta mũhothi wa ndũire Mwathani, Ngai witũ nĩ twamahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, kĩrathimo kĩrĩa Mwathani ũheaga andũ aku, kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Ona guoko gwaku Mwathani gũtũũrage kũrĩ igũrũ rĩa andũ aku Mwathani. Nĩ kũrĩ na gatagatĩ-inĩ gaitũ ona arĩa marehete gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, na nĩ tũkwenda gũkũgatha mũno ona nĩ ũndũ wao Ngai the mwene hinya wothe, tondũ indo ciothe nĩwe ũtũheaga Mwathani, na ũgatwĩra twamũre gĩcunjĩ na nĩgetha gĩtuĩke gĩaku Mwathani gĩa kũruta wĩra waku. Acio Ngai witũ mamũrĩte gĩcunjĩ kĩu no tũkwenda ona ũkũmaiga guoko-inĩ gwaku Ngai the mwene hinya wothe, na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ugĩte no ũrĩ makũmagĩra cianangi iria ciũkaga gũthũkangia indo Mwathani, ona nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ na nĩgetha makũmbĩ mao matuĩke ma kũiyũrĩrĩra Mwathani. Twamahoera kĩĩranĩro kĩu Mwathani gĩtuĩke gĩa kũhinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao,
nĩ tondũ Ngai witũ ciĩranĩro ciaku nĩ ituĩkaga cia gũkinyanĩra na nĩ cia ma. Nĩ tũkwenda kwĩrekereria guoko-inĩ gwaku ũthiĩ na mbere na gũtũrathima, onacio indo ici ciothe twaruta Mwathani tũgacitherithia, na nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra o ũrĩa ũkũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Twagĩtiganĩria guoko-inĩ gwaku Mwathani, nĩgetha ũtwarane na ithuĩ na ũtũtongorie na ũtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Rĩu nĩ tũkũigua mathomo ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Johana 15 mũhari wa 8 nginya 17. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Zaburi 112 kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10. Tũgũthomerwo ithomo rĩa mbere. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ rĩ kuma ibuku rĩa Johana toguo twatarĩrio chapter 15 kuma mũhari wa 8 nginya 17. Njĩtagwo Anthony Kamũra na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ tondũ nĩwe ũtũragia ngoro yakwa. Rekei tũthome. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. O ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai ona wendo wakwa. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara ona wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire, menyagĩrĩra maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. 15. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndimenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmũtuĩte arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. 16. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya ithe witũ na rĩĩtwa rĩake akamũhe. 17. Na nĩ gakũrĩkia. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mrs. Bogo kana Mary Muthoni wa Bogo, na ndĩ mũira wa Jesũ atĩ nĩ ahonokanagia na agatũũria andũ ake. Bwana asifiwe. Na ngũthoma ndĩ mũhonoku, na tũrathoma ibuku rĩa Zaburi 112, arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 732. Zaburi 112 twambĩrĩrie 1 tũkinye nginya 10, na nĩ tũgũthoma. Gocai Jehova. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Mbeũ yake-rĩ ĩrĩtuĩkaga o ing'ara bũrũri-inĩ. Andũ arĩa arũngĩrĩru, rũciaro rwao nĩ kũrathimwo rũrĩrathimagwo.
gwake guikaraga kwĩna ũrugarĩ na ũtonga, naguo ũthingu wake ũtũũraga wĩ mũrũmu o kinya tene. Acio arũngĩrĩru-rĩ, nĩ moimagĩrĩrwo nĩ ũtheri me nduma-inĩ. O mũndũ muma andũ na wĩ matha maingĩ na nĩ mũthingu. Mũndũ ũrĩa wĩkanaga uma andũ na akohanĩra ũcio no wega onaga. O ũrĩa ũtabaragĩra maũndũ make ma kĩhoto. Namba 6, amu gũtirĩ hingo angĩenyenyeka. Mũndũ mũthingu nĩ wa gũtũũra aririkainwo o kinya tene. Ndangĩtigĩra ũhoro o ũrĩa angĩigua mũũru. Ngoro yake nĩ ĩkindĩire na ĩgakĩhoka o Jehova. Ngoro yake nĩ nũmie na ndangĩigua guoya. Kinya akona ũrĩa endete arĩa me muku nake. Nĩ atũire aingataga akaheaga arĩa agi. Ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩtio o kinya tene. Rũhĩa rwake no rũikaraga rwambaraire o ũrĩa ekĩrwo. Mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo ngoro yake ĩthite. Arĩharaganagia magego rĩrĩ rĩngĩ airĩrie. Acio aganu-rĩ, merirĩria mao no gũtũma magatũma. Ngai arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Tũmahũrĩre rũhĩ, nĩ matũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 452. Njerũ rũgama ina igũrũ tũine rwĩmbo wa welcome mũhunjia 452 na icio na rũu rũkũrũ 354.
tũkuga tũtigũtigĩra nĩ tondũ Jehova arĩ hamwe na ithuĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Mwathani hena kĩrĩa ũtũharĩrĩirie Baba. Twahoya tha ciaku, twahoya wega waku, twahoya Roho waku Mũtheru aikaranie hamwe na ithuĩ. Naguo roho mũũru wa gĩthagathago nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya ũhũthĩre o ũrĩa ũngĩenda Mwathani. Nĩ tondũ Mwathani ciana ciaku ciĩ mbere-inĩ yakwa. Na niĩ Mwathani ndĩrĩ o kĩũmbe gĩaku Ngai. Mwathani hũthĩra kũringana na wendi waku Ngai. Ũrĩa ũkwenda maigue nĩguo Mwathani mekũigua. Ũrĩa ũkwenda kũmakania nĩguo kũmakania Ngai. Ũrĩa ũkwenda magarũrĩre nĩguo mekũgarũrĩra Ngai. Niĩ Mwathani ngĩrĩ o hũthĩra Mũrungu mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen, amen. Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ wa ageni, njuge njĩtagwo Elder Catherine Wangui wa Mwangi. Na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩrakenera Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa kũnyenda na nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Ti kanya konekaga maingĩ, ngacokeria Ngai ngatho. Ngacoka ngacokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ tondũ wake gwĩtĩkĩra ndũgame haha, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ kaingĩ gĩkoragwo gĩ gĩake. No arona Ngai amũhũthĩrĩte mahinda maya nĩ niĩ ngũrũgama. Bwana asifiwe. Ti kũhunjia ndĩ mũhunjia mũno, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai na tondũ Ngai nĩ atũhũthĩraga rĩmwe na njĩra ciake. Aratua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ngũrũgama. Nĩ ngenete nĩ kũmuona ithuothe tũrĩ a kanitha ũyũ witũ wa parish itũ ya Mũkũyũ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩretĩkia harĩ ũndũ Ngai aharĩrĩirie. Nĩ ndĩretĩkia Ngai hena ũndũ arenda nawe. Nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ twathomerwo. Nĩ kiugo twanaigua matukũ maingĩ. Bwana asifiwe. Na amwe aitũ tũkakĩhunjia mũno. Angĩ magagĩchambua na njĩra ĩrĩa magagĩchambua nakĩo. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũmenya atĩ ona rũcinĩ na arĩa maugaga gũtirĩ roho ekuo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kiuma kuo na mũtungatĩri witũ. Tũtirarĩtie. Bwana asifiwe. Lakini hivyo ndio Mungu anataka. Ati Jehova niwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na ithuĩ nĩ ithuĩ ihonge. Bwana asifiwe. We are the branches. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai arenda na ithuĩ. Ũndũ ũrĩa arenda ũciare maciaro mega. Ngai ndakũmbire ũke gũkũ ũrelax. Ngai ndakũmbire ũke gũkũ tu ũgĩe ũtonga. Ngai akũrehire ũciare maciaro mega. Na nĩkĩo akũigĩte nginya ihinda rĩrĩ. Na mĩaka ĩyo yothe akũigĩte ũciare maciaro mega. Nawe kĩrĩa gĩothe ũrĩhoyaga, nawe kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, Jehova nĩ arĩkũheaga. Na thutha woguo wothe ukona uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hauko hapa o ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ to ũguo. Niwe mũthure. Thimu yakwa mũthenya wa ũmũthĩ yuma the chosen one. You are the chosen one. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai na mahĩtia. Bwana asifiwe. Kana hihi nĩ ũkinyaga hĩndĩ ũkaigua mũtũrĩre-inĩ ni kama ndarehirwo gũkũ kimakosa. Kana aciari aitũ magĩkora. Ti gwĩkora nĩguo Ngai endete. Bwana asifiwe. Ithe gũtirĩ andũ maugaga nĩ gwĩkora. Ithe gũtirĩ kana tugaga nĩ gwĩkora. Let me tell you, hiyo ni mpango ya Mungu. Bwana asifiwe. Koguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie o mũndũ nĩ arehirwo thĩ ĩno ena ũndũ Ngai arenda nake. Na wĩyũrie atĩrĩrĩ, ta ikara ũguo wĩcirie, na wĩyũrie kĩũria kĩmwe, wathurire nĩkĩ Mwathani? Bwana asifiwe. Ukire gũkũ nĩkĩ? Ngai ĩtĩkĩrire warahũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, Jehova nĩwe mũthabibũ nawe nĩ wĩhonge. Tacora kamũtĩ, tacora mũtĩ. Cora mũtĩ tu onokorwo ndũrĩ na handũ ha gũcora mũtĩ. Cora mũtĩ. Bwana asifiwe. Esther nĩ araũcora ona rĩera-inĩ. Ithe tiguo ũcio mũtĩ. Icio nĩ honge. Macio nĩ matawi. Macio nĩ matunda. Bwana asifiwe. We wĩhonge ĩyo. We ũria atĩrĩrĩ. Tondũ rĩu ndiĩ ndĩ kĩhonge kĩmwe rĩ.
kĩhong'e gĩkĩ kĩna maciaro. Bwana asifiwe. Kĩhong'e gĩkĩ rĩ, kareni rĩ, kĩna matunda. Kana no matawi mekuo, matawi mazuri, magirini, no matire na matunda. Kana ni matunda, no ni marũrũ. Bwana asifiwe. Koguo Jehova uria arenda muthenya wa umuthi aratwira ni wehonge. Kwa hivyo tumeshikiliwa na Mungu. Mungu ako ndani yetu. Tutiri o uguo. Turi o uguo. Mutumi oyo muthuri oyo. Jehova theinie waku niwe utaraciara maciaro mega. Niwe utereka kuringana na wendi wa Ngai. Ngai no akuhuthire urigwo kana niwe. Bwana asifiwe. Kama ni Catherine amesimama, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hawezi simama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu hapa hawezi tenda. Gutire mundu tangitungatira Ngai. No wage kurugama haha pulpit-ini no. Bwana asifiwe. No wage kuina haha praise team. No he ndungika iguru ria kanitha wa Ngai. He ndungika na niguo andu makinyirwo ni wega wa Ngai. Mamenyane na Kristo na makona uthamaki wa iguru. Tawe uria kiuria kimwe. Ni nini umefanya? Urehete mundu mbere-ini ya Ngai. Ugucetie mundu. No korwo nduhunjairie mundu akahonoka. No wanarĩria mundu agoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Koguo ithuĩ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo. He kĩũria kĩngĩ ndĩyũragia. Tondũ Ngai agĩkũmba tiguo twauga. Akũmbire ena mũbango waku. Na nĩguo ũkĩociare maciaro. Maciaro mega na magũtũra. Agĩkwamũra. Thiĩ mũthome hau 16. Agĩkwamũra. Ũthiĩ ũciare kĩ? Maciaro mega. Agĩkorwo thĩinĩ witũ rĩ. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ. Ndaciarirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo nĩkĩ? Tuthiĩ tũtige gũthiĩ kũndũ kũnene. Ona twambe tũtige gũka kanitha-inĩ. Tacokia meciria. Rewind. Ndaciarirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo nĩkĩ? Ndaciarirwo bamĩrĩ-inĩ ya kĩnuthia. Kũhika nĩ mwangi. Bwana asifiwe. Nĩ njiarĩte maciaro mega thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Kana ngoragwo kuo tu. Bwana asifiwe. Kana we niwe ũhũrũraga bamĩrĩ. Mwathani agocwo. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ. Maciaro mega nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ ũcokanagĩrĩria bamĩrĩ ĩyo. Kana we nĩ wa kwĩiga kando. We ndwendaga maũndũ maingĩ. No ririkane bamĩrĩ nĩ bamĩrĩ. Ona ũngĩmĩũrĩra bamĩrĩ yanyu nĩ yanyu. Na ndũngĩtuĩka wa itũ. Ĩyo nĩyo yanyu. Angĩkorwo nĩ Alevi, acio nĩo anyu. Maciaro nĩ atĩrĩrĩ. Ngai agũteithie. Angĩkorwo kwĩna Alevi-rĩ, he kiugo marĩirie. Kũu nĩkuo gũciara maciaro. Na nĩguo mamenyane na Kristo. Bamĩrĩ hihi ndĩrĩ ngwatanĩro. What have you done? Kũgĩe na ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Kana ugaga waciarirwo gũkũ ona matinyonaga tondũ ndirĩ mbia. Ithe ti hau tiho tũthiaga. Bwana asifiwe. Ithe tũtikinyaga hĩndĩ tũkauga ona matingĩnjũria kĩũria ni itakĩrĩ mbia gũgĩ-contribute kĩ. Bwana asifiwe. Kana we nĩ ũrĩa ũrutaga we nĩwe ũkoragwo nacio. Koguo niĩ you relax nĩwe ũkũrio na urute mbeca. Lakini kuna jambo moja. What have you done for your family? Bwana asifiwe. Nĩguo ndigaikare. He kĩũria kĩngĩ ndĩreyũragia. Nĩ tondũ nĩ twahikire na tũkĩhikania rĩ. Nĩ maciaro marĩkũ tũciarĩte. Bwana asifiwe. Ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩrĩrĩ. Inyuĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu. Maciaro macio nĩ tũciarĩte na magũtũra. Kana twatuĩkire ruo thĩinĩ wa athuri aitũ. Kana twatuĩkire matunda marĩa marũrũ kũrĩ athuri aitũ. Bwana asifiwe. Kĩu nĩ kĩũria wĩyũrie. Umezaa mazao gani? Anokorwo kĩhiko nĩ kĩritũ rĩ. What have you done? Bwana asifiwe. Nĩguo ciare maciaro. Na nĩguo kĩhiko kĩu kĩrũgame. Na nĩguo mũciĩ ũcio ũrũgame. Jehova amũrathimĩre. Bwana asifiwe. Na inyuĩ athuri rĩ. Mwagĩathĩkĩrwo rĩ. Nĩ mũtwendete. Mwendage atumia. Ngai arotũteithia. Rekei tũciare maciaro. Na nĩkĩo tũrerwo Jehova thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa ihiko citũ, thĩinĩ wa ciana citũ, ithuĩ tũrĩ ihonge. Na kĩhonge
Gĩkĩaga gũciara maciaro nĩ gũteo, gĩtemagwo gĩgeka atĩa na gĩgekwo atĩa na gĩgacinwo. Ngai arotũteithia tũtigakinye hau, na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye ithuĩ twĩ honge cigũciara maciaro na citigũtemwo na ciume na cicinwo, nĩ tondũ Jehova egũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ tũgũciara maciaro mega, maciaro megũtũra, na kĩrĩa gĩothe ũrĩhoyaga, oh my God, nĩ ũrĩheagwo. Bwana asifiwe. Ndĩreciragia ngeyũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ, wathurirwo ũkĩrehwo itũra rĩrĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe. Angĩ tũrĩ a Riverside, angĩ tũrĩ a 14, angĩ twĩ kũrĩa Ebenezer, angĩ twĩ Red Soil. Kũrĩa ũikaraga nĩkĩ ũciarĩte thĩinĩ wa itũra rĩu? Kana we ũkomaga na ũkarelax? Nĩ ũrũgamagia ihoya igũrũ rĩa itũra rĩanyu? Bwana asifiwe. He ũndũ wĩkaga igũrũ rĩa itũra rĩanyu? Kana no kuga nyumba 10 hatirĩ wĩrereka? Wewe umezaa mazao gani? Bwana asifiwe. Ngai arotũteithia harĩa mũndũ athĩrĩirwo. Okorwo nĩ wĩra-inĩ, reke ũtuĩke kĩonereria kĩega, reke ũkorwo kĩhonge kĩega kĩraciara maciaro. We ti wa gwĩka ũrĩa kũrekwo, wewe unasimama na Yesu, na andũ makuona makamenya kweli ũyũ nĩ wa Ngai, nĩ tondũ wa maciaro marĩa ũraciara. Nĩ atĩa tũraria igũrũ rĩa ciana citũ? Bwana asifiwe. Tondũ kũu nĩ kũngĩ. Bwana asifiwe. Reke itwarie wega ciugo cia kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Ona cia tũrema tũgũcihũra tũgĩcokagia nakũ? Na mũciĩ. Ona wa mũtere ndetuĩka wa Catherine, ona wakwa ndamũtere ndatuĩka waku. Bwana asifiwe. Mwana ũcio nĩ wao, na tũtigatiga kuga nĩ wa Catherine, kana tũtigatiga nĩ wa nyina fulani. Huyo mtoto ataishi kuwa mtoto wako. Bwana asifiwe. Reke tuciare, tutikanoge gũciara maciaro mega. Hena maũndũ mana ndĩraciragia kana Ngai arandeithirie. Maũndũ maigana? Maũndũ marĩa mangĩtũma twage gũciara maciaro mega. Bwana asifiwe. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga wendo, love, wendo. Na nĩguo wacokerwo thĩinĩ wa first kĩrĩa leading, ati ũhoro wa wendani, twendane. Hakuna jambo lingine. Nyenda ũguo wanyona, ũguo ndĩ mũiro na macicio makwa, nyenda ũguo. Bwana asifiwe. Nyenda wendo thĩinĩ witũ, ũcio nĩguo tũmĩte tũremwo nĩ gũciara maciaro. Wanyona ũkamena ũguo, wanyona ũkaga kũnyenda. Reke twendane, nĩ tondũ niĩ ndĩ na maũndũ makwa. I have my own weaknesses. Bwana asifiwe. Nawe wĩna maku, na ũrĩa ũngĩ na make. Mwathani atũteithie tũhote kũmanyita na tũhote gũthiĩ rũgendo twĩna wendo mũingĩ. Bwana asifiwe. Twendane ta kanitha wa Mũkũyũ. Wende elders aya no mahoere, tondũ ũcio nĩguo wendo mũnene. Twende mũtungatĩri witũ na tũrũgame nake. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ aya nĩ andũ. Bwana asifiwe. No mũngĩrũgama nao na wendo mũingĩ, Bwana asifiwe, tutaenda mbali. Tutaenda mbali. Taparishi ya Mũkũyũ tutaenda mbali. Tũngĩenda nona thĩinĩ wa district citũ, reke twendane twĩ members. Tuona ũrĩa ũngĩ tũkamwenda ũrĩa ahana. Tũtikamaigananie. Ũyũ ahana ũũ kana gũrathiĩ ũũ, kana level yake ĩkũ kana ĩkũ. Wacheni tupendane. Wendo ũrĩa wa Kristo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũratũma twage gũciara maciaro mega. Tũmenyerere mũno. Wĩhonge ndũgacinwo. Bwana asifiwe. No nĩ ndĩrakenera Ngai kuma ũmũthĩ tũtiracinwo. Nĩ tondũ Mwathani nĩ tũraciara maciaro mega. Nĩ tondũ Mwathani nĩ tũreka kũringana na wendi waku. Nĩ tondũ we nĩwe watũthurire tũke tũciare maciaro mega. Ũndũ wa kerĩ, gũthiĩ ihenya. Oh yes. Ũndũ wa kerĩ, ngwatanĩro. Unity. Tũngĩaga ngwatanĩro ĩrĩa ya maana ya Kristo, hakuna mahali tunaenda. Bwana asifiwe. Reke tũgĩe na ngwatanĩro njega. Thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twĩ thĩinĩ wa
matora-inĩ maitũ. Ngwatanĩro ĩyo ya Kristo ĩrĩa augire atĩrĩrĩ, twagĩa na ngwatanĩro nĩ arĩa athanaga kĩrathimo. Ngai arotũteithia. Ngwatanĩro ya mana ya roho. Hivyo tukikaa kulingana na mapenzi ya Mungu, tuoka gwĩkwaya, rekei kũgĩe ngwatanĩro. Nĩ tondũ ngwatanĩro no ĩtũme kwaya ĩno tũmĩethe tũmĩage. Bwana Yesu asifiwe. Tũke kwĩ Girodi, tũngĩaga ngwatanĩro, Mwathani tũteithie, tũtigũkinya kuo kumothe. Bwana asifiwe. Tuoka he praise team, ĩno mũrona ĩkĩina na ĩkĩgocithia Ngai. Kũngĩaga ngwatanĩro, Bwana asifiwe, hatirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndakũhoya angĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mathũkagia ngwatanĩro ya andũ, kuma ũmũthĩ anjia gũciara maciaro mega. Kuma ũmũthĩ ambia kwambararia watheru, no menye wĩna matunda mega thĩinĩ waku, mangĩrĩo na matũre tene na tene. Bwana asifiwe. Ũndũ wa gatatũ, mwĩtĩo. Mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ wa tũhũ. Mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ wa tũhũ. Tondũ mũico waguo nĩ tĩri tĩri. No muoyo wa Yesu ni wa gũtũra. No muoyo wa Yesu ni wa gũtũra. Amina. Aya, mwĩtĩo. Na thutha wa mothe nĩkĩ? Nĩ tĩri tĩri. Mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩguo gũtũma tũtigaciare maciaro mega. Wacha nikuambie, mahali umefika ni Mungu. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo arauga thĩinĩ waku, nawe wĩhonge, ndarĩ arakũrekia arĩ o thĩinĩ wake. Kwoguo ngĩgĩa mwĩtĩo nĩ egũkweherera. Bwana asifiwe. Na he ũndũ ũmwe njũĩ Ngai athũire, nĩ mwĩtĩo. Andũ a Ngai, tweherie mwĩtĩo. Tiga kuona ũkinyĩte hau tarĩ we, nĩ Mungu. Tiga kuona ũguo ũreka tarĩ we. Ngai arotũteithia. Mimi nipungue, yeye ainuliwe. Bwana asifiwe. Mimi nipungue hata wakati kama huu. Mimi nipungue, Yesu ainuliwe. Bwana asifiwe. Whatever you do, jua ni Mungu. Aratwĩrire tũmathe ũthamaki wa Ngai no thingu waguo. Macio mangĩ mothe nĩ egwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Kwoguo mau mothe, mau ohetwo nĩ Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie whatever we have in this world, tũhetwo cia ũgoci wa Ngai. Bwana asifiwe. Indo icio hetwo. Ndũhetwo atĩ nĩguo tugage wĩ mũtongu mũna. Bwana asifiwe. Kana wĩ mbere mũno. Ũhetwo ũgocithie Ngai nacio. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio hetwo. No korwo tindo, no korwo no ũrũgame haha ũhunjie, nĩ Ngai ũkũhete. Rekei tũtuĩke andũ a kwĩnyihia. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Nĩ tondũ he ũndũ ũmwe tũreka ithuĩ tũrĩ akristiano. Rĩrĩa Ngai atũrathima na ũndũ, oi, ĩgakorwo nĩ ihinda rĩa kũriganĩrwo. And it is very true. Ngai akũruta revu ĩrĩa ũrarĩ, agũtwara revu ĩngĩ, nduonekanaga district-inĩ. Nduonekaga kanitha-inĩ ũrĩa wĩna maũndũ maingĩ. Nduonekanaga ngwatanĩro-inĩ cia atumia, nĩ ũrĩa wĩ busy. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba ni Mungu amekupa. Akitaka kuichukua ataichukua. Si tumeona Mungu akifanya hivyo? Wetea no egũkũhũrũra. Bwana asifiwe. Na ihoya ritũ andũ a Mũkũyũ, members ya Mũkũyũ, Ngai ndagatũhũrũre. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ tu wa mwĩtĩo. Oi Jehova. Wale wa kĩratũ kĩmwe wĩ 2 na 3 na 4. Ona he ũterĩga gwĩkĩra. Oi Jehova. Nĩ tha. Nĩ tha. Nĩ hinya wa Ngai. Nĩ tha. Nĩ
hinya wake Ngai kũheo na mũciĩ mwega nĩ tha nĩ hinya wake Ngai nĩ tha nĩ hinya wake Ngai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umenye nĩ tha cia Ngai cigũkinyĩtie handũ harĩkũ? Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ. Catherine ndaikaraga mũno. Ndiretĩkia ndikarĩte mũno. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa kerĩ riumire thĩinĩ wa Psalms 112. Ciugo cicokete kũnjikia mbere mũno. Bwana asifiwe. Twaciara maciaro mega na twathĩkĩra uge wa Ngai na maathani make. Ũndũ wa mbere, ciana citũ nĩ igatuĩka ngerenwa bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe, uga ameni. Ithe tũtiraciara maciaro mega, ithe tũtiraciara maciaro ma gũtũũra. Ndũkiuga ameni, no kinyĩrĩrie. Mwana waku no akorwo ũrĩa arĩ thaa ici, lakini jua kwamba kwĩ mũthenya agatuĩka ngerenwa bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe. Hau angĩ akauga atĩrĩrĩ, nacio nyũmba citũ tũkũgĩa na ũtonga mũingĩ. Bwana asifiwe. Itonga nĩ tũragĩa nĩ tondũ wa gũciara maciaro mega, nĩ tondũ wa gũikara thĩinĩ wa Kristo, nĩ tondũ wa gũciara maciaro megũtũũra. Nĩ tũragĩa na ũtonga, ũtonga wa gũkũ thĩ, ũtonga wa kĩroho na ũtonga wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũtikiuga ameni njega kana mũtirenda gũtonga? Nĩ tũragĩtonga twĩnyihĩtie, tũkĩgocaga Ngai, tũgĩciaraga maciaro mega, ithuĩ tũkĩrĩa Ngai. Bwana asifiwe. Agacoka akauga atĩrĩrĩ hau hangĩ, rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria. Bwana asifiwe. Agacangarara mũthenya hĩndĩ ya nduma. Bwana asifiwe. Ũrĩcangararaga ona kwĩ nduma, ona ũkĩgerera maũndũ-inĩ, nĩ tondũ ona ũgĩciara maciaro-rĩ no ũrĩgeragĩra kũndũ mĩkuru-inĩ. No Jehova nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩkũhumbaga riri wake na no ũrĩcangararaga. Ndarĩrekaga thũ ciaku igũthekerere nĩ tondũ nĩ ũraciara maciaro mega na maciaro ma gũtũũra. Wĩ rũhonge rũrĩa rwega rũtũũraga rũciaraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Koguo nĩ ũgũtũũra ũcangararĩte. Bwana asifiwe. Ona hĩndĩ ya nĩ ũrakĩmenya matukũ mau, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩraga tũmaithori twĩngĩ twĩna mũrata wakwa twĩranaga tũkoragwo twĩ tũhiũ. Bwana asifiwe. Ũrĩ warĩra tũmaithori twĩ tũhiũ, twĩho tũrĩragwo twĩ tũhiũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Athuri matirĩraga, atumia nĩ tũrĩraga. Bwana asifiwe. Na rĩu thikũ ici tũrauga marĩre. Bwana asifiwe. Na nĩguo magĩe na matukũ maingĩ marĩrĩre Ngai, no ti kũrĩra nĩ tondũ witũ. Ithe tiguo, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraciara maciaro me igũrũ rĩa athuri aitũ. Bwana asifiwe. Twakenera Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Atĩ mũndũ ũyũ ũciaraga maciaro mega, nyita haha no nyite wega, egũtũũra aririkanagwo. Maciaro maya ithe tũtiauga nĩ magũtũũra, maciaro maya nĩ magũtũũra. Koguo gũtũũra ũririkanagwo ona ũngĩgathiĩ, ona ũhoro waku ũngĩgakinya wa gũthira, ona rĩu wĩ muoyo tũrĩtindaga tũkĩririkana nyina wa ng'ania ekaga, atwĩkaga, athiaga nawe mwa Mwathani. Bwana asifiwe. Ndũkariganĩra nĩ tondũ rĩrĩ, ithe tũtiauga njiaro citũ igũtũũra indathime na citũ ciana citũ itũũre ciing'ara, na kĩu nĩ ndĩgwatagĩra. Bwana asifiwe. Kama wewe ujishikilii hiyo, one of my sons, my daughters, oh hallelujah, nĩ arĩtuĩka kĩng'ara. Thaa ici no mwage, but one day nĩ ũkerwo nĩ wa Elder Catherine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mũndũ ũcio nĩ egũtũũra aririkanĩtwo nĩ tondũ wa maciaro mega, nĩ tondũ wa kiugo aririe mũndũ ũmwe akĩmenyana na Kristo, nĩ tondũ wa ũndũ ekire andũ makĩenda Kristo, andũ magĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũkĩgarũra mũtũũrĩre wa mũndũ ona wa jirani yaku, nĩ tondũ nĩ wamũheire gĩkombe kĩa maĩ, nĩ tondũ nĩ wamũheire nguo. Wĩna cigana? Bwana asifiwe. Wĩna iratũ cigana? Na no citũme mũndũ auke nyũmba-inĩ ya Ngai.
ciarai maciaro tutũre tũririkanĩtwo. Bwana asifiwe. Ndũre ndirikanĩtwo, we ũtũre ũririkanĩtwo nĩ tondũ wa maciaro mega. Mwathani agocwo. Mũndũ ũyũ rĩ ũciaraga maciaro mega rĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndarĩ guoya ona angĩreherwo riboti njũru. Bwana asifiwe. Ndarĩ guoya na ndainainaga nĩ tondũ wĩtĩkio wake nĩ mũrũmu, nĩ tondũ nĩ ũyũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ti mũthabibũ ũrĩa wama wĩ thĩinĩ wake ũratũma rũhonge rũrũ rũtũre rũcangararĩte. Ũyũ ũtũraga aciaraga maciaro mega. Ona ũngĩgakorwo nĩ riboti njũru utasimama imara, nĩ tondũ wĩtĩkio waku nĩ mũrũmu, nĩ tondũ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku anakupigania. Bwana asifiwe. Ni ukogea na maithori lakini utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ugai utasimama. Sema nitasimama hata nikiletewa ripoti gani. Woi Ngai, tondũ ripoti no igoka. Na nietĩkĩtie Ngai ati the Lord is good to those who trust in him. Ngai nĩ mwega kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai ũtiganu. Ũndũ wa mũico wa mũndũ ũyũ ũraciara maciaro mega na maciaro ma gũtũra. Bwana asifiwe. Ndamakaga nĩ tondũ nĩoĩ no arĩgũithia thũ ciake. Amen. Mũndũ ũyũ ũciaraga maciaro mega ndamakaga nĩ tondũ thũ ciake no irĩgũa. Bwana asifiwe. Tiga kũmaka nĩ tondũ ithuĩ tũtirarũa na mwĩrĩ na thakame, tũrarũa na hinya wa Ngai. Mũndũ ũyũ ndamakaga tondũ no ũkona thũ ciaku ikĩgũa, nĩ tondũ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku anakupigania vita zote. Kwa hivyo simama imara katika Yesu. Rũgama wega na Mwathani Jesu. Reke ũtuĩke wa gũciara ũguo twauga, nake Jesu agakũrũĩrĩra mbara ciaku. Ndamakaga wĩna Kristo thĩinĩ waku, ndũrĩ wa mũndũ wa kũmaka. O hau tũrathomire Girodi akakiugo kĩu nĩ kĩranjakire mũno na nĩ ndĩkĩhunjĩtie mũno atĩ ndũkamake nĩkĩ ũrĩa ũrĩrĩaga kana kĩrĩa ũrĩkĩraga, nĩ tondũ rĩrĩ we ũkĩrĩ wa bata gũkĩra nyoni. Bwana Yesu asifiwe. We wĩ wa bata gũkĩra nyoni, we ũkĩrĩ wa Mwathani, we ũkĩrĩ wa Kristo, na Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ ndangĩreka thũ ciaku igũthekerere. Oi, ona rĩrĩa woneka torererekera kũgũa rĩ Jehova agakũka agakuoya. Bwana Yesu asifiwe. Koguo we ndũrĩ wa kũmaka nĩ tondũ atĩ thũ ciaku, nĩ tondũ nĩ ũĩ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na nĩ ũramenya we wĩ kĩhonge kĩega kĩraciara maciaro mega. Jua vita zako zitapiganwo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ũguo nĩguo ngũkĩte kũmwĩra ũndũ wa mũico. Ũndũ wa mũico wenda gũciara maciaro mega. Bwana Yesu asifiwe. No mũhaka ũmenyane na Mwathani Jesu. Bwana asifiwe. Toguo no mũhaka rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩake. Bwana asifiwe. Ũyũ ũtamenyanĩte na Kristo, ihoya ritũ nĩ ihoya rĩakwa atĩ ũmenyane na Kristo, wende Kristo, umbũre Kristo, namo maciaro marĩa ũrĩciaraga Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũgũteithia. You will go far. Wena Kristo thĩinĩ waku Ngai nĩ agũtuĩka wa kũrũgama nawe. Nĩ ihoya rĩakwa angĩkorwo kwĩ mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ gĩtheru kĩa Kristo na ndũmenyanĩte na Jesu, nĩ ihinda rĩega rĩa gũka na nĩguo ciare maciaro mega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Okorwo nĩwe mũtumia na ndũmenyanĩte na Kristo, nĩ ihinda rĩrĩ rĩega Ngai arotũteithia. Njũragia korwo ndimenyanĩte na Kristo ingĩrĩkũ niĩ. Bwana asifiwe. Ihuhũkanio ta icio cioka rĩ
Ũrĩkoragwo kũ? Bwana asifiwe. Maũndũ macio moka-rĩ, ihuhũkania na maũndũ matiganĩte-rĩ, ũtamenyanĩte na Kristo-rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa gĩtũke, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ
kinywa chako mbele zake Mungu alasiri hii. Tumũra kanua gaku ũthaithe wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai. Somebody pray, somebody. May somebody seek the face of God this afternoon, this hour. Tuothe twĩ mbere ya Ngai. We are in your presence, oh God. Indeed, oh God, we need connection with you. Tunahitaji Bwana makutano yetu na wewe. Tunahitaji Mfalme kuwa pale ambapo tunaweza kukuzalia matunda ambayo ataweza ishi na kustahimili. We give you glory, oh God. In that mood of prayer, tuhinda-inĩ rĩu rĩa mahoya, ngwenda kũria kana kũrĩ ũmwe ũngĩenda kuneana mũtũrĩre wake kũrĩ Ngai. Kuna yeyote yule ambaye angetaka kupeana maisha yake kwa Kristo. We need to call you. Tukwenda uigue mũgambo wa Ngai o harĩa ũrĩ. We don't need to push you. We don't need to tutirabatara gũkũhatĩrĩria, no nĩ tũrabatara uigue mũgambo wa Ngai ũgĩgwĩta ũke kũrĩ Jesũ. Tũrabatara gũkwĩrĩra wendo wa Ngai. Nĩ tũrabatara gũkwĩrĩra atĩ we nĩ wendetwo nĩ Ngai. You are loved of God. No gũkorwo kũrĩa umĩte wonete ũru. No gũkorwo maũndũ marĩa ũragerera gũtirĩ ũndũ marakwĩrekeria, no kũhũra na gũkũhinyĩrĩria. We need to tell you, wĩna handũ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wakũmbire. Will you hear the voice of God? Na tũgĩtaga mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda ihoya rĩrĩ kana rĩrĩa rĩngĩ. If you need to connect with God in regard to your life, in regard to your family, in regard harĩ wĩra waku, the Lord is convicting me atĩ kwĩna andũ ngoma hinyĩrĩirie mũno, and they need new strength. You need renewal. Ũrabatara warahũki wa ũrũi wa mbara igũrũ rĩ wĩtĩkio waku. We want to invite you. Ũka tũhoe nawe. Just come, we pray together. Ũka tũhoe nawe. If you feel you need new strength ya wĩtĩkio waku, ya maũndũ marĩa ũragerera, ũka haha na ndũkarege. Ũka tũhoe. Come, we pray together this afternoon. Ũka tũhoe. Just come. Rĩngĩ nĩ maũndũ ma biacara yaku. You also need to pray for our businesses. Ngoretwo ndĩna mũrigo wa andũ arĩa mena biacara itiganĩte, that they need strength from the Lord. Hinda rĩrĩ, just come, just come, just come, just come. Gĩkorwo nĩ ũraigua, you need new strength in the Lord. Come, we pray. Come, we pray together. Thank you, nĩ ũndũ wacio maroya makinya mao. Tũroigire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩohotani. None, gũtirĩ ũrĩingĩraga gĩti ĩrĩa acoke atũre ahotagwo. Tũrĩ ahotagwo nĩ maũndũ, no. Ngai witũ nĩ wa ma. Our God is a faithful God. Just come. Ũka wĩgwatĩre ũhotani waku.
In the name of Jesus. Mwathani nejoe ndukadiga na negwe gona ririwa iguru na inyo mwaka tumura kanua gaku wetha ithanirira kuri Ngai. Just open up your mouth. Geinyona ogeo na uru mwathani nejoe ndukatiga na nikwe ndagona ririwa iguru Baba oithe o haria thuita kinyona ungiona ulu oithe. We want to pray. And as we pray, wĩtĩkio witũ ona ũngĩkorwo ũigana kahĩndĩ ga karitari mbegũ ĩrĩa nini mũno, tũrabatara tũnyitithanie wĩtĩkio ũcio na hinya wa Ngai. And any mountain before us, nĩ tũrĩ na authority ya kwĩra kĩrĩma kĩu kĩmunye harĩa kĩrĩ na kĩhande iria-inĩ. Ambararia guoko kana moko maku mbere ya Ngai as a sign of surrender, as a sign atĩ wĩtĩkio witũ. It might be very little. Amwe anyu mararĩrĩra mĩciĩ yanyu. You may lack strength ya gũcenjia mwanake ũcio waku kana gũcenjia mũirĩtu ũcio waku ona kana kũhe direction mũciĩ waku. Raise your faith. Bararia wĩtĩkio waku. Ona ndũĩ ũrĩa biacara, ona ndũrĩ na idea what to do. You even don't need to know. Raise your faith. Abateria wĩtĩkio waku. Raise your faith. Maybe nĩ ũndũ ũtũrĩte naguo ũkũgũmĩire mũno na ũgakũhatĩrĩria. Raise your faith in God. Mwathani, twambararia moko maitũ kũrĩ we as a sign of surrender. We nĩwe Ngai witũ. We wĩ Ngai witũ. Ithuĩ gũtirĩ na handũ hangĩ tũngĩthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mehokaga ngari cia ita na cia mbarathi. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mena mbarathi ciao mangĩroka rũciũ na mehonokie maũndũ-inĩ mao. Ithuĩ tũtirĩ. Ithuĩ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩtwara ciana citũ twairehe kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũĩ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩtwara bamĩrĩ citũ ihonokio kana igarũrwo twairehe moko-inĩ maku. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩtwara biacara citũ igarũrũke kana igĩe na riri ũngĩ twairehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩtwara the issues ona ndwari ingĩkorwo itũgũmĩire. There is nowhere else. Tũthiĩte kwĩ mandagĩtarĩ magatwandĩkĩra ũũ na magatwĩra ũũ na gũgatuĩka atĩ tarĩ guo. We raise our issues to you. We raise our issues to you. Mĩrimũ ya mĩĩrĩ, ya ngoro, ya meciria, ya bamĩrĩ, ya biacara, ya kũrĩa tũrĩ.
We raise our issues to you. Gutire na handu hangi. Mutharabai-ini niho ndahoire honokio. Twarehe maundu maitu mutharabai-ini utuhonokie. Ngai ungikiaga gutuhonokia ri tungiurira ku? Tungitwara maundu maya ku? Mirigo ino tungimitwara ku? Maundu maya tungimasarenda ku? We surrender them to you. Na kigongona-ini giki Ngai, hurukia ngoro cia andu aku. Hurukia ngoro cia ciana ici ciaku. Atumia aya ni aku, athuri aya ni aku, Mwathani ciana ici anake aya, airitu aya, andu aya ni aku. Mwathani gutakiri handu hangi tungithie tiga thiini waku. Heal our hearts, O God. Honia ngoro citu, honia maundu maitu. Mwathani tugarurire athuri acio, tugarurire ciana icio, tugarurire micii ino. Ngai niko kungi tungitwara. We surrender. Surrender. Tumura kanua gaku ere Ngai uguo. Mwathani, I bring this issue passionately to you. Bring it to you, oh God. Daurehe hariwe Mwathani. Darehe undu uyu. Mwathani mweri uyu mugwanja, 7th of July. Darehe undu uyu. Na Mwathani daurehe kigongona-ini. Ndina utwara kundu kungi. Ukarutirwo magongona maya kana maria mangi. Tutire na ihaki kundu kungi. Tungitwara. We bring it. Mention that issue. Uga undu ucio. And it will be done. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mwathani riu reke andu aku mamukire. Reke andu aku Ngai mamukire new direction. Reke andu aku mamukire new impartation. Reke andu aku mamukire hinya mweru. Reke andu aku mamukire anja njeru. Reke andu aku mamukire Ngai Mwathani kuhona kwao. Reke andu aku mamukire maundu meru. In the name of Jesus. Twakugoca na twagukumia. Na twambararia ritwa riaku. Mwathani turaigire kigongona giki ni urituhonagia. Igire kigongona giki ni urituhonagia. Igire kigongona-ini giki ni uritunyotoraga. Kigongona-ini giki ni kuo kwina irio citu. Kigongona-ini giki tutikoima kio. Ni turarega Ngai kwaga kwehera. Kigongona-ini giki Ngai. We are the Hannahs of the day. Ithuĩ tũrĩ Hannahs of the time. Ithuĩ tũrĩ Iburahĩmu arĩa mambataga kigongona-ini magakwambĩra kigongona na Ngai mwega ũkaria. We want to hear you. Speak to our lives. Arĩria maũndũ maya Ngai. Arĩria family ici. Arĩria mĩtũrĩre ĩno. Mwathani nĩ maiguĩte maũndũ mangĩ. Let them hear from you. Your report is the best. Arĩria biashara ici. Arĩria ciana ici. Ici tũtetwarĩirie na tũnua twitũ. Ikaga kũigua. Speak to them. Twahoya warie. Ngai tumũra kanua gaku. Ndũgatũkirĩra rĩngĩ. Twarĩrie Mwathani. Turenda kuigua kuri we. Turenda kuigua ripoti yaku. Iguru ri family citu. Iguru ri mĩĩrĩ itu. Iguru ri biashara citu. Iguru ri maundu maitu. We want to hear you. We want to hear you. We want to hear you. Once you speak, migambo ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩtuĩkaga inegene. Mugambo waku ũkarũgama. Kĩrĩria ciana ici ciaku. Speak to them. Maroima kĩgongona gĩkĩ. Mena mugambo waku. Mena wĩtĩkio mwerũ. Mena conviction njerũ. Mena hinya mwerũ. It doesn't matter how desperate the situation may look. It matters what you say. Pokea
sifa. Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Tuimbe tena, pokea sifa. Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. One more time. Pokea sifa. Chukua mkono wako mbele za Mungu. Bwana pokea sifa. Wale wameketi tusimame mbele zake Mungu. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Tuimbe kwa sauti. Pokea sifa. Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Ngai amukira igongona riri. Nitwagucokeria ngatho tondu ithuĩ tũrĩ mbarĩ ya wĩtĩkio. Twĩtĩkagia maũndũ meho ona tũtamonete. Nĩkĩo twakũgoca, twakũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndwari ũkũnina. Twagũcokeria ngatho na twakũrutĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ũkũgarũra no gũcenjia. Nĩ twakũrutĩra igongona. Twakũrutĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ũraheana. New beginning. We give you glory. Twakũrutĩra igongona Ngai. Twakũrutĩra igongona rĩa ngatho nĩ ũndũ wa biacara ira receive new rejuvenation. A new beginning. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ tuoka tũkuĩte matarĩ ahonoku. Amwe nĩ arata aitũ, amwe nĩ andũ a bamĩrĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũheanĩte ũhonokio igũrũ rĩao. We give you praise. Moko maku macamanie tũhũrĩre Ngai rũĩ. Let's worship God. Let's give him a sacrifice of thanksgiving. Let us worship and adore him. Hũrĩra Ngai rũĩ mũgoce. Kĩraga Ngai nĩ agĩrĩire. Kĩmwĩraga nĩ mũtheru na nĩ mũnene nĩ mwega. You are worthy, O God. We give you praise. We give you all the honor. In the name of Jesus. Cheni tumalizie na baraka. Ndamuneana kũrĩ Ngai. Moko-inĩ make mũrona thayũ, mũrona gĩkeno, mũroheo kũiganĩra. Moko-inĩ make mũrona ũhoreru wa ngoro cianyu, na aromũhe gĩkeno kĩrĩa kĩiganĩire. Moko-inĩ make aromũteithia kũmũciarĩra maciaro o marĩa maringanĩte na kwĩrira kwanyu. Rĩu gĩthiĩi na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe andũ arĩa mwĩtanĩtio na parish ĩno ya Mũkũyũ, mũrĩ arũme, mũrĩ atumia, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu, mũrĩ ciana cia tũhĩ na tũirĩtu, ona ciana cia ngenge, ona iria itaciarĩtwo, mũtũre mũmũmenyete Ngai, ona mũmwendete,
onake Jesu Kristo rĩ mũromũmenya na mũmũkũrane. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu, kĩrotũrania na inyuĩ, kĩroikara mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, kũu matũũra-inĩ kũrĩa guothe Ngai amũigĩte, na gĩtũranie na ithuĩ ta kanitha wa Kristo, ona kũrĩ arĩa maratũrora mĩtandao-inĩ. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩromũkinyĩra kũu mũrĩ, na nĩ rĩu mahinda maya nginyagia tene ona tene. Amen, amen. Tuhũrĩre Jesũ rũhĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Annie Ndung'u. Jesũ nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ rĩu tũine rwĩmbo, tũheo rwĩmbo nĩ praise team, tũcokie kĩrĩkanĩro vestry. Wakare maine oyoire tele ode